And he doesn't change. Na ndacenjagia. He doesn't kill. We ndoragaga. He gives life. Iwe heanaga muoyo. Jesus is the one who died. Jesu niwe wakuire. Because he gave himself over for us. Ni tondu eheanire ni undu witu. So that as he died, nigetha uguo akuire ri, now God could have his family back. Ngai no agie na family yake imucokereire. And so we are here as children of God. Na rikio twi hata ciana cia Ngai. We are sons of God. Ithu twi ariu a Baba. We have a Father in heaven. Twi na Baba we matu-ini. And that's where our brother has gone Na to. hau niho mũrũ wa ithe witũ arathire. And I want to say this. Na ngenda kuga atiriri. When somebody moves on to go home, Hindi ĩrĩa mũndũ athiĩ kĩhurũko-inĩ kĩa mũciĩ wa tene tene, we are told again, we need to know what does the Bible say. tukenda kumenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kirauga. And so we are told, do not grieve. Tukerwo tutigatuĩke a gũcakaya. Don't grieve like those who have no hope. Tutigacakaye ta andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. But we have hope. No twĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. We don't grieve. Ithuĩ tuticakayaga. In fact, we are told to encourage one another Tukerwo tũmanĩrĩrie ũmwe na ũrĩa ũngĩ. with words that God gives to us. Na kiugo kĩrĩa Ngai atũhete. Where we are told that those who have slept Tukerwo acio makomete rĩ, in Christ, thĩinĩ wa Kristo when rĩ, Jesus comes, hĩndĩ ĩrĩa Kristo agoka, they will rise, nĩ gũkĩra magokĩra, and then all together na hamwe na ithuĩ rĩ, we'll all be caught together. nĩ tũgatuĩka akuoywo hamwe. That's what we are told, to encourage one another with. Tukerwo ũmanĩrĩriai na ciugo icio. We are not told to talk about death. Tũtiĩrĩtwo twarie ũhoro wa gĩkuũ. We are told to talk about life. Tukerwo twarie ũhoro wa muoyo. And that there is a resurrection. Na atĩ nĩ kũrĩ na ũriũkio. This body Mĩĩrĩ ĩno rĩ, is not you. ũyũ mwĩrĩ tiwe. This body Mwĩrĩ ũyũ, is not our brother. ũyũ ti Peter. Peter is a spirit being, Peter nĩ roho, as you are. o ta ũrĩa we wĩ roho. And we can't see you. Na tũtingĩkuona. Right now we are seeing your body. Thaa ici nĩ mwĩrĩ tũrona waku. The physical, Mwĩrĩ ũkĩhutĩka. the natural. Mwĩrĩ wa thĩ ĩno. So that is, the Bible kind of talks of our bodies as our house. Maandĩko mageta mĩĩrĩ ĩno nyũmba citũ. It's a house where you live. Nĩ nyũmba ĩrĩa tũraikara. So this house, Koguo nyũmba ĩno rĩ, it's where you live nĩ harĩa we ũratũũra. and where the Holy Spirit is. No na nĩ harĩa roho mũtheru arĩ. But then this body doesn't get born again. Na mĩĩrĩ ĩno rĩ, ndĩhonokaga. It's perishable. Nĩ mĩĩrĩ ya gũthũka. It decays. Nĩ ĩbuthaga. It can be hit. No ĩgũthwo. It can have disease. No ĩkorwo na mĩrimũ. But let me tell you what Jesus said. No tũkauga ũrĩa Jesu augire atĩrĩrĩ, That by his stripes kũhĩtũkĩra mĩtũnda yake you are healed. nĩ twahonirio. By his stripes Kũhĩtũkĩra mĩtũnda yake we are healed. nĩ twahonirio. So we've been given places to go in the Bible Na koguo nĩ tũhetwo handũ ha kũrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. and told what to do Na tũkerwo ũrĩa tũngĩka so that we can stay longer. nĩgetha tũikare matukũ maingĩ. As much as these bodies Ona gũtuĩka mĩĩrĩ ĩno even age, nĩ ĩkũraga rĩ, but we can still, instead of you talking about melimo, because of age, nĩgetha ndũkanjie kuga ũhoro wa mĩrimũ ya ũkũrũ rĩ, you say, I am healed, wanjie kuga ndiĩ ndĩ mũhonu, and God renews my youth, atĩ nake Ngai nĩ arerũhia wĩthĩ wakwa. like the eagles. Ta eagles. So don't talk sickness, Koguo ndũkarie ũhoro wa mĩrimũ, don't talk death, ndũkarie ũhoro wa gĩkuũ, don't talk I'm aging. ndũkanjie kuga ũrĩa ũkũrire. You say that he's renewing my youth. Anjia kuga nĩ arerũhia wĩthĩ wakwa. Do we have some people over 60? Twĩna andũ makĩrĩtie mĩaka 60 and above? andũ makĩrĩtie mĩaka 60. You know what they say about that? Maugaga atĩ ũhoro wa kinya mĩaka ĩyo. Ati when you get to 60, Wakinya mĩaka 60, we wanjie kwĩgaya. chunga. chunga. Wĩmenyerere. And then the Bible, people quote Psalm 90. Andũ matuĩka a gũthoma Thaburi 90. And then in that psalm, Thĩinĩ wa Thaburi ĩyo rĩ, it talks about the ages and years of
what is it, 70 ikari ohoro wa miaka 70 and 80. na miaka 80 That is as far as you can go. ati no uthie mihaka yaku miaka 80. So when you're 80, you're done. Koguo wakinya miaka 80 ukamenya we waku no wathira. But if you look again, if you study scripture No ungithoma kiugo ri and go back to that psalm, no coke thiini wa thaburi iyo ri it's not talking about us. ndirari ohoro twigie ithui, It's talking about the people of Israel, irari ohoro wa ciana cia Isiraeli, the leaders, atongoria, what they brought to the people. kiria mareheire andu And what happened with that generation? na kiria giatwikire gia gwikika thiini wa ruciaro ruu It was that of 70 to 80. ni ati makinyagia miaka 70 na miaka 80. But what does God say about us? No Ngai arauga ati ohoro twigie Genesis, kiambiriria I believe it's chapter 6, verse 5. kiambiriria 6 kamuhari ga 5 When God saw the sin that was in the earth, hindi ria Ngai onire wihia uria wi thiini wa thi he then spoke out how many years akiaria ohoro wa miaka iria the people now could live up to. andu magiru no guikara muhuro wa riua, Because they used to live many, many years, hundreds of years. ni tondu ni maikaraga miaka magana maingi. But now because of sin, No ni undu riu wa mehia God reduced that age Ngai akinyihia miaka iyo to 120. agikinyia 120. Ask your neighbor, are you near 120? garurukira ucio ngiumuria hari 120 utigitie igana, Or are you halfway? muria wi ha hari miaka 120, Are you halfway? wi nuthu kana wi ha? Halfway. Wi nuthu. Then you are saying at 60 years old. No kauga ati miaka ya 60 ni ukurire. 60, you're young. 60 wi nuthu, You're halfway. uri nuthu, You can even live beyond 120. na no ikare makiria maigana ria 20. Aya. Eh, Do you believe that? eh, Beyond 120. no ikare makiria maigana ria 20. Because now we are born Ni again. tondu riu ni tuciaritwo weru, So there's no more sin issue. ni tondu riu hatire wihia. So you can live as long as you desire. No wikare miaka iria we ukwenda. That is God's will. Ucio niguo wendi wa baba. God says, Ngai akiuga with long life na muoyo kana matuko maingi will I satisfy you. nigukuongerera. That's his will, Ucio niguo wendi wake, for us to live long. tuikare matuko maingi And then you live long na wikare matuko maingi until you're fulfilled aginya ukinyanirie and you're satisfied. no utuike wa kuiganira. This is the life that Jesus came to give us. Niguo muturire uria Kristo akwire nigetha tugie naguo. And that's why even when we are attacked, don't allow. Na nikio nginya na hindi ria mwiri waku warwara ri Don't ndugetikirie, allow. ndugetikire. Don't. In fact, the Bible says, don't call yourself sick. Maandiko makawona ndukauga we murwaru, Don't talk sickness. tiga kwaria uhoro wa mirimu, You talk health. aria uhoro wa ugima wa mwiri. Say this. I want to know who's listening. Ndenda kumenya ni ngara marathikiriria. Say, I am healthy. I am healthy, I am wealthy. I am wealthy, Say, I'm rich. I am rich, And I am wise. and I am wise. Aya, Kikuyu. Amen. Ugatirire thutha wakwa, cokera thutha wakwa. Uga ndina ugima wa mwiri, ndi mutongu, ndi muge, na ndi murathime. Amen. Amen. That's who you are. Uguo niguo tariĩ. And you live life on this earth No gutura muhuro wa riũa as a kingdom citizen. ta muikari wa matu-inĩ, A citizen of that kingdom. muikari wa thamaki wa Ngai, And you represent our government. ũrĩa ũratuĩka wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩa ũthamaki wa Ngai. And what I heard from the governor Na kĩrĩa niĩ njiguire gavana akiuga rĩ, is actually what we are supposed to be doing. kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka mũhuro wa riũa. So as citizens of the kingdom of God, Ta aikari a ũthamaki wa Ngai rĩ, and as an ambassador, na ta barũthi rĩ, you come to this earth gũkĩte gũkũ thĩ
And you change things. nigetha ucenjie maundu You shift things ucenjie mwonekere wa maundu to better the lives of people. tuike wa guthondeka muturire wa andu korwo wi mwega And that's why you can now understand what our brother was doing. na nikio riu ukwanjia kuona uria mũrũ wa ithe witũ arekaga And that's what you are doing. na kiu nikio wagirwo korwo gika You are doing. niguo ureka niguo ureka Tell your neighbor that's you. ucio niwe And say that's me. no ucio ni nie Yeah, tell your neighbor that's me. ucio ni nie That's my life. ucio niguo muturire wakwa I change situations cenjagia maundu for the kingdom of God. nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai Amen. amina. One scripture I wanted to share with you is John 16:33. rĩandĩko ngwendaga tũtuĩke a gũthoma hamwe nĩ Johana 16 kamuhari ka 33. And Jesus was teaching, Jesu akĩrutana and then in this verse na harĩ kamuhari gaka-rĩ he said, akiuga atĩrĩrĩ I have told you these things ndamwĩra maũndũ maya so that in me nĩgetha thĩinĩ wakwa-rĩ you may have perfect peace mũkorwo na thayũ wa tene na tene and confidence. na mũkorwo na ũcamba na ũmĩrĩru. So what is Jesus saying? Jesu arauga atĩa As you listen to his word, hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria kiugo gĩake-rĩ you're reading the Bible on your own. hĩndĩ ĩrĩa ũrathoma kĩrĩkanĩro-rĩ And you need to hear it as you're reading it. na ũthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũragĩthoma-rĩ So you read it out aloud ũgagĩthoma nĩgetha ũthikĩrĩria na mũgambo so that you hear it. nĩgetha ũkaigua Then faith comes. nĩho wĩtĩkio ũkaga That's how faith comes. wĩtĩkio ũkaga ũguo. So Jesus is saying, Jesu akauga atĩrĩ as you're listening to what I am saying, ũrĩa mũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga-rĩ instead of listening to what the thief is doing, handũ ha kũigua kĩrĩa kana gũthikĩrĩria kĩrĩa mũici arauga-rĩ and instead of you talking about what the thief is saying, na handũ ha kwaria ũrĩa mũici areka-rĩ talking about sickness and death gũtinda ũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ and na poverty gĩkuũ na ũkĩa and sadness, na kĩeha na ihoru. Jesus said, Jesu akauga atĩrĩ as you hear my words, hĩndĩ ĩrĩa ũgũthikĩrĩria kiugo gĩakwa you will have perfect peace. ũgũkorwo na thayũ wa tene na tene. That's where peace comes from. Hau nĩho thayũ ũkagĩra And a confidence. na ũmĩrĩru kana ũcamba. And that's why we are told that our brother was so strong. Na nĩkĩo tũrerwo ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ ararĩ na ũcamba na ararĩ njamba And he was a fighter. na ararĩ mũrũi mbara. It's because he was receiving the word of God. Nĩ tondũ nĩ aramũkagĩra kiugo. And then with that peace, Na thayũ ũcio-rĩ he was able to make peace with everybody. nĩ arahotete gũkorwo arĩ na thayũ na mũndũ o wothe. He was an ambassador of peace. Ararĩ barũthi wa thayũ. And that's what the kingdom of God is about. Na ũguo nĩguo thamaki wa Ngai ũtariĩ. This of fighting and fighting is the enemy. Gũkũ gũtinda haro na njũkĩrĩra na gũkanĩrĩra-rĩ nĩ kuo ũrĩa mũũru. And that's how the enemy has access to us Na ũguo nĩguo shaitani agĩa na kanya thĩinĩ witũ when we fight. hĩndĩ ĩrĩa tũrarũa. But now Jesus is saying, No Jesu akauga atĩrĩrĩ when you listen to me, hĩndĩ ĩrĩa wathikĩrĩria you have perfect peace ũgũkorwo na thayũ wa tene na tene and confidence. na ũcamba. Confidence. Ũrĩa ũcamba Because you know who you are. nĩ tondũ nĩ ũmenyete wĩũ And you know whose you na are. nĩ ũmenyete wĩ waũ. You know who your father is. Nĩ ũmenyete thoguo no And you know what he's like. na nĩ ũmenyete ahana You atĩa. have confidence in your faith. Ũgakorwo na ũcamba thĩinĩ wa wĩtĩkio waku. Then he went on to say this. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ In the world, gũkũ thĩ-rĩ you have tribulation. nĩ gũgũkorwo na gũcakaya kana kũhinyĩrĩrĩka. You have trials. Nĩ gũgũkorwo na kũgerio. You have distress. Nĩ gũgũkorwo na kũhinyĩrĩrio kwa meciria. You have frustration. Nĩ gũgũkorwo na kũrĩa gũtangĩka. But No rĩrĩ be of good cheer. tuĩka wa gũkena. Not sad. Tiga gũtuĩka wa gũkorwo na kĩeha. Be of good cheer. Kenerera. I'll even add this. There's a scripture that says, rejoice in the Lord always. Ngauga ngongerera rĩko rĩgĩrĩgĩte kenaga thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe. So that rejoicing, Koguo kũrĩa gũkenerera-rĩ you're rejoicing even when people are attacking you. ũrakenerera nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ maragũkĩrĩra. And you're rejoicing even when the enemy has attacked our brother. Ũgakenerera nginya ona hĩndĩ ĩrĩa
uria moru okiriye muru wa ithe witu. That's how we defeat him. Uguo niguo tumuhotaga. That's how you stay up Uguo niguo tuikaraga riera, tuikaraga twi haria twagiriirwo as kingdom citizens. ta abalothi a uthamaki wa Ngai. So be of good cheer. Koguo kenerera, Take courage. tuika wa kuoya ucamba, Be confident. thie kugia na kumiriria guku, And be undisturbed. na ndugatuike wa kwenyenyeka, Be fearless. ndugatuike wa kugia na guoya, And be at peace. na korwo na thayu. And this is what then Jesus said. Na Jesu akiuga atiriri, For I have overcome the world. ni tondu ni ndoretie thi, I've overcome the world. ni ndoretie thi, I have deprived it of power to harm you. na ngamitunyukithia uhoti wothe wa gutuika wa gukunuha, And I have conquered it for you. na ni ndimitoretie ithenya-ini riaku. So it doesn't matter what you go through. Na koguo gutira makania kiria uragerera, Nothing will hurt you. gutire kindu gigutuika gia gukunuha. But you need to look up to No Jesus. nginyo tire uthio waku kuri Jesu. Don't look down to the enemy. Tiga kurora thi uria shaitani areka, Look up. rora uria baba areka. And that's why we're even told, even as our brother has gone, we look up, we don't look down. Na nikio turerwo nginya no gwikikite ati muroitha witu ndari hamwe na tutikurora uria shaitani ekite, turarora baba. And we look and see what's going on with him right now. Na tukarora niki kirathie na mbere ii ona muturire-ini wake nginya thaa ici. He's not his body. We ti mwiri uyu, He's gone on we ni athiete na mbere, in heaven. athiete kuri baba, But his body goes back to the soil. no mwiri wake ri ugacoka tiri-ini. We need to understand that. Ni twagirwo gukorwo tukina utauku ucio. It's his house that we are putting in the soil. Ni nyumba yake turekira tiri-ini, It's not him. tiwe. If you read the Bible, Wathoma kiugo ri, you find Paul talking about that ugakora Paulo akiaria uhoro wa ciugo icio, and saying this of I'll be stepping out. My spirit will come out and come out of my body. na akauga ati naguo muoyo kana roho wakwa ni ukuma thiini wa mwiri wakwa. And that's what happens to all of us. The body is left Na uguo niwe wikika hari mundu o wothe, mwiri ugatigwo and we come out na tukauma and we go na tugathie home. mucii, And going home is a good place. na guthie mucii ni kundu kwega. I said it's a good place. Ngauga kuu ni kundu kwega, There are no devils there for one. kuu gutire na mashaitani, It's God who's there. ni Ngai wi kuu. Amen. I only heard one loud amen. The rest, amen. Amen. You know, Jesus said something Jesu akiuga kaundu kamwe, to his disciples akira arutwo ake atiriri, as he was about to be crucified. hindi iria akuhiririe kwambwo, He said, akiuga atiriri, if you love me, angikorwo ni unyendete ri, you'll be happy for me ni ugukenerera because I'm going to the Father. ni tondu ndathie gwi baba. See, we need to know that. Ni twagirwo kumenya uguo. If our brother was able to come and talk to us, Angikorwo muroitha witu no ahote guka atwaririe, he would tell us, no atwire atiriri, be happy for me kenererai because I'm with the Father. ni tondu ndina baba, I'm with the Lord. ndina baba. And this is the best place anyone can ever Na be. haha niho handu haria hega mundu wothe agiriru ni gukorwo ari. Hallelujah. Hallelujah. There's a little boy, as I get to close this, there's a little boy in our church. Ngithi kurikiriria he kamwana kamwe kanini, He's in upper primary. primary, Upper. upper primary. Yeah. Okay. The higher classes in primary. So he sent me a message Akidumira SMS a few days ago. shumia thiko thiru shiganona, And it was very late. na I ni think gwatukite it muno, was something going to midnight. yerekeire utuko gatagati matha ma thaa thita. So he was asking me something, and then I responded. Akinjuria kiuria na ngicokia, So he was satisfied. akiganira. Then his next question was, Kiuria kiu kingi giake kiarumire kiari riri, is it true nima that Peter has moved to heaven? nima ate Peter ni arathire matuini. I didn't even know he knew Peter. Ndiramenya ni aroi Peter, But that's a question he asked. no kiu nikio kiuria kiriuririe. And then I told him, yes, Ngimwira he's gone, he's moved to heaven. ni arathire matuini. And then I explained this to him. Ngimwerethera wega.
he's now in the best place ever. Handu haria hega makiria. So the boy wondered. He asked me a question. Akiuria giki kigi. If that's the best place, Agikorwo kuu nikuo kwega ri. why do people cry? Niki gitumaga andu marire? Why? Niki? In fact, he told me for himself, anytime anyone in the family would be attacked in the body with sickness or disease, Akiuga hindi iria umwe witu wa family itu arwara ri, he would be so fearful aiyuragwo ni kieha na guoya because of thinking it's death. ni undu wa gwiciria uhoro wa gikuo. But with this communication we had, No ni undu wa miario iria twaririe ri, he told me, I will never fear again. akinjira ndigetigira ringi. And that's what we should say also. No guo niguo twagire no ko tukiuga. Because now we know Ni tondu riu ni tuwi heaven is a good place. matu-ini ni kundu kwega. Amen. So he's asking that question, why do people cry then? Akiuria niki gitumaga andu makirire? I told him, it's because they focus on death. Ngimwira ni tondu mararorwa o gikuo. If you look at death and you're looking at a body that's been attacked, that's been hit, Agikorwo ukurora o gikuo na mwiri uria ukuite, it will affect you with fear. ni gukurehera guoya. You will cry. Ni ukurira. But if you know the truth, No wamenya ma, you won't cry. ndukurira. Yes, we'll miss our brother, Ni tugukorwo tuki miss brother witu, our leader, our big, great friend. mutongoria turendete na murata wa hakuhi. But we are rejoicing. No ni turakenerera. And we are at peace. Na twina thayu. I said we are at peace. Turauga twina thayu. So even as we go to this next part, Na tugithi kuingira ikereka riu ringi, I want to encourage you. ndirenda kumumiriria. Don't think that that is him in the soil. Hindi iria mwiri ucio ukorwo gikura tia kuona niwe. It can't be him. Ucio ti Peter. I said it can't be him. In the soil, doing what in the soil? Agika atia tiri-ini. It's not him. Tiwe. That's his body. Ucio ni mwiri wake. And when Jesus comes, Na jinde Jesu ariuka, that body, Mwiri ucio. this body, mwiri or ucio even our bodies, ona miri itu if we stay long enough, tugiika ikaranga, our bodies will also go down. ona miri itu no iguthie And tiri-ini. when Jesus comes, Na hindi Jesu ariuka, we will be caught up with bodies that cannot decay. tugukira na turiuke na miri itafuthaga. That's what Jesus did Uguo for niguo us. Jesu atwirire. So let these bodies go. If they are going, watch as the end. Mwiri wa guthie reke uthie, So don't be sad. tiga gukorwo na kieha. Don't, sometimes people have wanted to jump into that hole where the coffin is going. Twanona andu aingi makigeria nginya kwenda kwiikia irima-ini riu. There's a time my dad moved on to heaven, so I saw my brother, and he's standing right there, and the coffin is here. Hindi iria awahurukire muru wa ithe witu, brother yakwa arugamite hau, And he's looking down, arorete ithanduku and tears are coming. na maithori no guitika. I just called his name, Ngimwita because I was just seated. ni tondu ndanie ndaikarite thi. I asked him, what are you doing? Ngimuria ureka atia? What are you doing? Ureka atia? Go and sit down. Thie wikare thi. That's the problem when people get sad, grieve, lose hope, think what else? Oh, but if you just sit back, Angikorwo no witikire guikara thi, we honor our brother, tuhote guhe gitio muru wa ithe witu. honor his life on this earth. Heane gitio kia muturire araikarire guku thi. Thank God for what he did. Cokeria Ngai ngatho ni undu wa uria ekite. Yes, God didn't want him to go now. Baba ndangirendire athie ihinda-ini riri. Not at all. Ti uguo kurare mubango wa Ngai. God stays with us here until we are fulfilled. Ngai aikaraga na ithuĩ gũkũ thĩ nginya tũrĩkie matukũ maitũ. We are fulfilled. We finished our assignment. Tũkarĩkia kĩrĩa ngĩrendire tũrĩkie. And that's what Paul talked about. Na kĩu nĩkĩo Paulo aririe ũhoro wakĩo. And I'll finish with this, that Paul said this. Ngarĩkĩrĩria na ũrĩa Paulo augire atĩrĩrĩ. He said, I'm caught in between. Akauga ndĩ gatagatĩ ka maũndũ merĩ, To stay here gũikara gũkũ or to go. kana gũthiĩ. To go home, to go to heaven. Gũthiĩ harĩ baba matu-inĩ. But he said, Akiuga atĩrĩrĩ, to go to heaven gũthiĩ matu-inĩ is far better. nĩ kwega makĩria.
Far better. Nĩ kwega makiria. But for your sakes, No nĩ ũndũ wanyu rĩ. because he had not finished his assignment, Nĩ tondũ ndarĩkĩtie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka. I've chosen to stay. Ngenda gũikaikaranga. And he stayed. Na agĩikaikaranga. You have a choice. Wĩna choice. We have a choice. O mũndũ And- ena matua marĩa agĩrĩirwo gũtua. And when we go to heaven, Na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinya matu-inĩ rĩ, whether we finished our assignments or not, angĩkorwo nĩ twarĩkirie wĩra witũ kana tũtiarĩkirie rĩ, we'll still be received. no tũkamũkĩrĩka. We'll be received by No God. tũkamũkĩrwo nĩ baba. But there are some people I think he'll ask, No kũrĩ andũ akoria atĩrĩ, what are you doing here this time? nĩkĩ ũreka gũkũ? Maybe that's what he asked Brother Peter. No korwo nĩguo aroria Peter, wauma kũ? You're too early. Nĩwoka tene mũno. But we can go anytime. No tũthiĩ ihinda o rĩothe. But don't let it affect you. No ndũkareke ũndũ ũcio ũtuĩke wa kũhinyĩrĩria. Listen to Jesus' words Thikĩrĩria kiugo kĩa Jesũ. so that you have peace. Nĩgetha ũkorwo na muoyo And on this earth, na mũhũro wa riũa in this world, thĩinĩ wa thĩ ĩno nothing can harm you. gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka gĩa gũgwĩkĩra guoya. Oh, what if I go? No nĩ ĩngĩthiĩ It's far better. nĩ kwega makĩria. It's far better. Nĩ kwega makĩria. But we don't choose to go. No tũtiracagũra gũthiĩ. You stay Tũgaikara gũkũ. until you say, I am satisfied. Nginya uge nĩ ndaigania rĩu. I've done everything. Nĩ ndeka ũrĩa ndĩragĩrĩirwo nĩ gwĩka. Now I'm ready to go home. Rĩu ndĩtiarĩ gũthiĩ. That is God's will. Ũcio nĩguo wendi wa baba. Someone say amen. Mũndũ auge amen. How about rejoicing some? Gũkenerera kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. So that's the word of God. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. And there's something I wanted us to do. If the family, immediate family, if you would just come. Nyũmba ya Peter. Arĩa macia nyũmba ya Peter, mũtumia na ciana na mami And wao. mom, yeah. And I'm going to ask our bishops, our pastors, if you would come. My Just wanna bishop, pastors. over the family. Just I'm actually going to ask our leaders if you could just surround them, some behind. Let's just My cover bishop, them. pastors. Tũmarigicĩrie. I'm going to declare this from Psalm 91. Ndĩrenda kuga ciugo ici thĩinĩ wa buri 91. We can stretch our hands out to them, pastors, bishops. Mapasta tũngĩtambũrũkia moko maitũ harĩ ciana ici, mũtumia na aciari a Peter. And we are declaring this, Tũraria ũhoro wa ciugo ici. that this family, Nyũmba ĩno from now on, gũthiĩ kumania na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. every individual O ũmwe witũ dwells in the secret place aikaraga thĩinĩ wa rungu of the Most High. hitho-inĩ ya ũrĩa wĩ igũrũ mũno. They remain stable Atĩ nĩ marũgamĩte wega and fixed under the shadow of the Almighty. na makagitĩrwo rungu rwa kĩruru kĩa Jehova. And we say of the Lord, Tũkauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Ngai, you are their refuge. we nĩwe wĩ hitho wao, You are their fortress. we nĩwe hinya wao, You are their God. we nĩwe Ngai wao, And they will lean on you na nĩ mekwĩtirania harĩ we and rely on you na magweterere and trust in you. na makwĩhoke. And we thank you Na tũgacokia ngatho that you deliver them. atĩ nĩ ũmakũrĩte, You deliver them from the traps nĩ ũmakũrĩte kuma harĩ mĩtego yothe of the enemy. ya ũrĩa mũũru, You cover them even now, na nĩ ũmahumbĩrĩte nginya thaa ici and they can't be accessed by the devil. na matingĩoneka nĩ ũrĩa mũũru, And they shall not be afraid, na matigwĩtigĩra no matter what happens in the natural. gũtikũmakania kĩrĩa kĩrekĩka harĩ maitho maya ma kĩmwĩrĩ. They are not even afraid now Matirĩ na guoya nginya ona thaa ici with this that has happened nginya nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte to our brother, our leader, our friend, their dad, igũrũ rĩgiĩ mũrũ wa ithe witũ, husband, mũtongoria, mũthuri, ithe wa Friend. ciana, mũrata.
they are not afraid. aya matitigirite. 1,000 may be afraid around them, Andũ ngiri no metigire mwena wao, but fear will not come near them. no guoya ndũkũhandwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Thank you, Father, Thank you, Baba, that you are their refuge. atĩ we nĩwe wĩhitho wao, You are their dwelling place. we nĩwe gĩtũũro kĩao kĩa hinya. And we agree together as church leaders Na tũgetĩkanĩria ta mwĩrĩ wa Kristo kanitha, and as the body of Christ, na ta mwĩrĩ wa Kristo, that no evil will befall them. atĩ gũtirĩ ũũru ũgũtuĩka wa kũmakinyĩra. No plague or calamity Gũtigũkorwo na mahũra kana ihuhũkanio that will come near them. iria cigũtuĩka cia kũmakuhĩrĩria. We plead the blood of Jesus over them. Tũkamahumbĩra na thakame ya Kristo, And we thank you na tũgaũcokeria ngatho that they stay in your love atĩ nĩ megũikara thĩinĩ wa wendo waku, and you deliver them na nĩ ũkũmakũũra every time. hĩndĩ yothe. You set them on high Ũmambararĩtie because they know you. nĩ tondũ nĩ makũmenyete, And we pray for them to know you na tũkahoya makũmenye even more than Dad knew you. ona makĩria ma ũrĩa baba wao aramũkũmenyete. They know you. Makũmenye, They trust you. makwĩhoke, They rely on you, magweterere, ũtuĩke ũtiro wao, knowing that you will never forsake them. makĩmenyaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkamatiga, Never. gũtirĩ hĩndĩ. And any time that they call upon you, Na hĩndĩ yothe marĩtaga rĩtwa rĩaku-rĩ, you answer them. nĩ ũrĩmetĩkaga, And you'll be with them in trouble. na nĩ ũrĩkoragwo nao hĩndĩ ya mathĩna. Even now, Nginya ona rĩu, even this trouble, nginya ona thĩinĩ wa thĩna ũyũ, you are with them. wĩ hamwe nao, And you deliver them. na nĩ ũmakũũrĩte, And you honor them. na nĩ ũmatĩithĩtie, And with long life, na mũtũũrĩre mũraihu you will satisfy them. nĩ ũgũtuĩka wa kũmakinyanĩria, And you will show them your salvation. na nĩ ũkũmonia ũhonokio waku In Jesus' name. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen and amen. Now go to our seats. Amen. No tũthiĩ tũikare thĩ. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Ulaza